Hema Ngai ũkai na twĩra gũkũ ndĩ thutha wa Gatonya wa Murkomen mena Muthee Kiengei gũthiĩ rivu. We rĩu kaĩ tabarĩra ya arahũka ũmũthĩ ĩrehirwo nĩ Mansaimo mena wa Kĩrumba ĩ kana Baby Top ĩ. We Akenya rĩu nĩmarĩtie na makaruta mawoni ngũrani makiuga ũrĩa maiguire ũmũthĩ. Angĩ makauga atĩ kũu gũkũhanaga mwaki no mĩtheko kuma na hĩndĩ ĩyo ma nĩ gũchambua ngathĩti. We angĩ makauga atĩ megũthomaga ngathĩti ta mabuku marĩa mathomagwo kũrĩa thekondarĩ. He no kaĩ amwe nĩmakenire mauga atĩ marehage tabarĩra ĩno Wakĩrumba na Mansaimo ĩ ĩkũhanaga mwaki kũu mĩtheko ta niĩ nganda ya Nyandarua manjũkĩrĩrio ma nĩ mĩtheko marendio kũhingũrĩra kameme ũguo rĩ mĩkwekwe kwa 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 mĩtheko mĩtheko ndarigwo atĩrĩrĩ atĩrĩrĩ ĩ kaĩ Gatonye na Kĩengei marambirie gũtheka magĩthoma ngathĩti why kumbe nĩ Baby T mena mũthuriwe wa rendio-inĩ nĩwe Mansaimo. Reke tũigue haha ũguo ũrĩa mũini mwerũ ekũmeraga ha. Atiriri maundu kinyĩtie ha mũmero nĩ njũĩ nĩ ũthondekete no nĩ icoka ndaigua haha ningĩ nĩ wa Haya ta mũndũ ũrĩte ndomba. Nĩ wahaya ta Ah, mũndũ ĩndĩ kuma tene mũno, ũkũrĩire kuma ndogo-inĩ. Ĩĩ. Nyambe njoke hau muma ha magathĩti. Ũkaĩ. Hau ha magathĩti. Nĩ ndaiguaga kwĩna ũhoro mũingĩ ũratuĩka atĩrĩ atĩ mũgũtagũtanirie magathĩti ta karatathi ga gũthiĩ kahinda. Ngai. Kũrerĩkana. Icio nĩ thũ citũ. Nĩ tũciũĩ. Atĩ nĩ ta thinema mũkũboicaga. Nĩwona mũtata ũrĩa hinyĩtwo. Atĩ tweka atĩa atĩ twa twa twa. Mũgagũtagũtania magathĩti. Ta. Atĩ ta karatathi ga gũthiĩ kahinda. Ũcio nĩ mũga waiga ũguo. Tũthiĩ. Thimioni rĩ. Kwĩna mũtwe mwega ũngĩaria ũguo. Mahinda-inĩ kwanza ta maya. O tu ndagatũhe mbeca cia gũthiĩ kũnyua noke. Mpesa nĩ kĩndũ gĩa gũtũma mũndũ arie ũguo. Mũthikĩrĩria ũtegũkĩrĩte nĩ amenye wega atĩ Thimioni hakinya gũthoma rũgano rwĩgiĩ gũikio ngono kwa seneta Omtata. Aire igũrũ. Nĩ ũrona ũrĩa wa mũtata hinyĩtwo hau. Gĩkĩrio thayũ. Atĩrĩrĩ. Ona mũndũ ũkĩgeririe mbacitirie. Ngathĩti ihanire ta nĩ ta nĩ ta kũ voice movie. Atĩrĩrĩ. Yes, yes. Ngathĩti ya gũkũheanwo matemo mũndũ akagũre. No ũngĩhinyia ũguo nĩ kuga Gatonye harĩ andũ arenda mahingĩrwo wĩra. Na Mũndũ nĩwona akagũra. arahinyiria people ĩracenjio. Ĩrahingwo. Ĩrahingwo. Mũndũ eke atĩa? Ũcio nĩguo waguo gũkorwo wĩ ũthomete rĩu. Ĩretirwo green. Rĩu nĩ ndũkuona nyamũ nĩ ĩthiĩte green. Ĩĩ. Ĩĩ. Rĩu ici ingĩ igũtuĩka purple. Rĩu nĩ kũhutĩrĩria tũthiĩte tũthiĩte Andũ tondũ agũre. tũtiũkĩte gũkũ wĩra wa gũthomera andũ ngathĩti matongoretio nĩ wakanaĩ wakanaĩ aranegena e rũraya. Can you imagine mũndũ akĩnegena e rũraya atĩ atĩ nĩ twakobobania atĩ ngathĩti yaku atĩ gũthira 7:05 Ĩĩ nĩ maratara. atĩ itũ atĩ yathi Ĩtagwo ndagĩka 32. Atĩ na Mwĩkĩre ndagĩka atĩ na 32. bũrũri atĩ na thĩ yothe ĩkoragwo ĩkirĩte ki nginya gĩcagi. Ndagĩka 32. Mwĩkĩre ndagĩka 17. tũtiakĩgeria. Ona muona gwa gũtheka o kũu gatagatĩ. Arabu atĩrĩrĩ atĩrĩrĩ Akiuma na kĩũndũ kiuma kĩega mũno kĩa nũcia. Nũcia yuma atĩrĩrĩ na mũtumia ũkũrĩtie akoria atĩrĩrĩ tondũ nĩ ndĩraigua nũcia na ndĩkoretwo ngĩmeria ndawa rĩ no korwo itiraruta wĩra Yaani andũ matiraigua nginya hau mũtumia ũcio nĩgetha mamenye ũrĩa mekũmũcokeria. Kũigua kũrarekwo nĩ kĩbohoro ikĩrĩ ngathĩti. We rĩu kaĩ ngathĩti ĩkiuma ũguo ũmũthĩ na niĩ kaĩ ingĩũrio ĩ ingiuga mũkage rĩmwe na rĩmwe tũgatheka kũu studio. Ha kwanja ithuĩ gũkũ Nyandarua tũkĩrĩma mũgũnda rĩ twĩkĩraga o kameme tũgagĩtheka kĩroko tũthiaga mũgũnda tene. Rĩu niĩ rĩ ndigĩtagwo Nyandarua Ngai ngwenda kuoya kanya gaka ndĩmwenjithĩrie mwaka mwerũ wĩna irathimo cia Ngai. Thengiũ mũno ma nĩ kũni follow kũrĩa Facebook, mũkani follow kũrĩa TikTok, mũkani follow gũkũ YouTube. Ah ndĩmwendete mata nyama kata gatitira ga ngũkũ. Na inyuĩ anga gacai anga nĩ mũkendete mũno. Tũtikĩonane. Happy New Year.